Guku ni itura-ini ria Mwea gicigo-ini mbunge gia Tũndũ ya Rũgongo, anake na athuri makiamũkĩra ndwano ya gwĩkwamũra kuuma kuma kũrĩ thirikari ya Kiambu ĩrĩa ĩrugũrĩtie ũheani wa ngũrũwe kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩguo marike wonjoria-inĩ wacio. Rĩrĩ nĩ ikinya inene harĩ ũthondeki wa mĩeke ya mawĩra matũũra-inĩ, anake na athuri makiuga nĩ mahetwo mweke wa kũrika ũrĩmi-inĩ wa biacara ũrĩa ũkũmahotithia kwambia kwĩgĩra ũboco na kũmatwara gĩkĩro kĩngĩ mbere mũtũrĩre-inĩ. Tũgũtherema kũringana na atĩ nĩ ngũrũwe ici ciothe nĩ cia atumia, nĩ cia gũciarana. Nĩ ngavana Kĩmani wa Matangi nĩ kũhe ngũrũwe ndĩ ta mũrĩmi, tondũ ũrĩmi-inĩ wakwa nĩ ndatherema na nĩ ngũthiĩ na mbere wega. Njohi nĩ thirĩte gũkũ ndũngĩkora anake magĩtũgũga, na rĩu ona maretereire gavana atangathe tu nĩ aroka nĩgetha moke othe nĩgetha ahote kũmainua, na rĩu nĩ amahe ngũrũwe iria rĩu megũthiĩ gũciarithania na nĩgetha makorwo na ũndũ wa kũmakipaga busy. O gĩkundi kĩrĩa kĩgunĩkĩte kĩamũkĩrĩte ngũrũwe 10 irio cia kwambia kũhe mahiũ maya na gĩthomo kuma kũrĩ ataaramu ũrĩmi. Gavana wa Kiambu Kĩmani wa Matangi akiuga ho thirikari yake nĩ ĩrĩithagĩra thoko ngũrũwe ici ciarĩkia gũkũra. Ngũrũwe cigimare, ngũrũwe ciagimara mũnjũrie thoko ya kwendia ngũrũwe ĩkũ tũhe andũ aitũ nĩgetha ndamuonia harĩa thoko ya ngũrũwe ĩrĩ mũgĩcirera. Ũguo nĩ kuuga atĩ we wĩ mwanake kana mũthuri haha, ngũrũwe yaku ĩkĩgimara ũgetaraga wĩna ngiri ciaku 50 mũhuko, nĩ twanyita na andũ aitũ. Nĩ mũbango ugĩte ũrĩ na ũhoti wa kwarahũra wonjoria Kiambu na njĩra nene ũngĩramatwo wega, mũbango ũrĩa ũtanyĩte kũnyagio wodi-inĩ ciothe kũrĩ athuri na anake meyũmbĩte ikundi. Rĩrĩa haha tũthiĩ wodi ĩrĩa ĩngĩ twarĩkia tũcokerithie. Koguo ũguo nĩ kuuga atĩ na inyuĩ rĩu jeci itũ ya gũkũ Mang'u, athuri a Mang'u inyuĩ mwĩ mbere, tondũ nĩ inyuĩ mũrakorwo nĩ inyuĩ gĩtugĩ kĩa mbere gĩa kũhanda wĩra-inĩ ũyũ witũ wa tũkũrũwe. Ũmwana tondũ tũrenda mũrũngare, nĩkĩo ndĩramũreheire tũkũrũwe mũkorwo mũrĩ andũ ũkũhota kwĩrũgamĩrĩra. Warera tũkũrũwe twaku tondũ njugire mũnyitithanio andũ 10 mũkanengerwo twa mbere, mũnengerwo ndigiri reke rĩ 10 tũtoke 10 mũtare mũrutwo ke tũrĩa ndamwĩrire. Ikundi ici kĩamũkĩra ngũrũwe, tumia na airĩtu maraheagwo njui marĩkia ũrĩmi-inĩ wa ngũkũ, makiuga tabarĩra ici nĩ ikũhukia ũnyui wa njohi matũũra-inĩ, amu rĩu andũ othe marĩkoragwo na mawĩra matiganĩte ma ũrĩmi, noguo mathaa ma ũrebi matingĩoneka. Anake aitũ rĩ mararĩ na thĩna mũingĩ mũno, tondũ rũcinĩ marokagĩra magathiĩ kũrĩa njohi ĩrugagĩrwo makanyua, ona matingĩhota kwambata, amwe makagwa rũĩ, arĩa angĩ nao magakuĩra na kũu kĩanda. Koguo rĩ nĩ tuonete kuma hĩndĩ ĩrĩa njohi ĩno yambĩrĩirie kũhũrwo, ũhoro ũcio nĩ ũtũteithĩtie mũno, tondũ ona no wĩte mwana thaa ici ũmũtũme nduka-inĩ ona mwanake na etĩkĩre gũka. Tũgũcirera kinya ũndũ cikũrekia atĩ niĩ ngarĩa matumbĩ rũcinĩ na mwana wakwa na mũthuri wakwa oka hwainĩ na ngendagia na nĩgetha twararamie mĩhaka. Kuma itũra-inĩ rĩa Mwea gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.